Thank you mwana muthikiriria wakwa uyu ni Ruth Ngeseni na ninjokete nigetha tunyitanire nawe tabarire no njega muno yakirira mitugo na unduire witu. Omothe turathie ona mbere gutara irathimo iria Ngai anatwikira na irathimo iria ciothe twetereire Ngai witu atwikire turaiga mahoya-ini ma unduire, mahoya-ini ma thai. Na ririkana riria twiriga gukorwo turi mahoya-ini ma mweri wa mugwanja wa kirikaniro, athuri matufundithagia ati tweterere thikũ 21 niguo tuone macokio. Koguo macokio maria makomokite mbere ya thikũ 21 cithire ikoragwo ni kirathimo kuri Ngai akiuga atiriri ndirimũrathimaga ona mutaninite kuhoya. Omothe twina Madam Marilyn, njitagwo Marilyn Wanjiru na ndi mucera wa bari ya Gathogo. Muthikiriria tugukiambiriria guthoma Isaiah chapter 44 verse 1 to 8. Tuguthoma Isaiah 44 kwambiririe 1 nginya 8 ni uhoro wa Mwathani nowe wiki Ngai. Mwathani aroiga atiri, thikiririei inyue Aisiraeli ndungata ciakwa, o andu akwa aria thurite, o inyue njiarwa cia Jakubu. Nie Mwathani uria wa mumbire, kuma riria mwaciarirwo nduire ndimuteithagia. Tigai gwitigira inyue bari ya Jakubu, muri ndungata ciakwa, andu aria thurite na nyendete. Ninguhe bururi uria munyotu mai, ndume njuwi itherere bururi ucio uria mumu. Ningaitiriria ciana cianyu roho wakwa, na njiarwa cianyu ndicikurukirie irathimo ciakwa, nacio ikore o ta nyeki ĩitĩrĩirio mai wega, kana ta mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga rũtere-inĩ rwa rũĩ. Amwe moigage atĩrĩ, niĩ ndĩ wa Mwathani, angĩ makeĩtanagia na andũ a Isiraeli, angĩ makeyandĩka moko-inĩ mao atĩ nĩ a Mwathani, na makeĩta amwe a andũ a Ngai. Mwathani ũrĩa ũthamakagĩra na akagitĩra Isiraeli, owe Mwathani mwene hinya wothe aroiga ũũ, niĩ nĩ niĩ kĩambĩrĩria na nĩ niĩ kĩrĩkĩro, niĩ o niĩ nyiki Ngai, gũtirĩ ũngĩ thengia niĩ. No ũhana ta niĩ, nĩ eyumaumirie, no wanahota kũratha maũndũ marĩa magekĩka kuma kĩambĩrĩria kinya mũico wa mahinda maya. Tigagai gwĩtigĩra kana mũkamaka. Nĩ mũĩ atĩ kuma o tene kinya rĩu nĩ njugaga maũndũ marĩa magekĩka, inyuĩ mũrĩ aira akwa. Kaĩ gũkĩrĩ Ngai ũngĩ thengia niĩ? Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ ũrĩ na ũhoti? Ndire ndamũigua. Ũguo nĩguo Ngai arauga, na verse 3 nginya 5 nĩ augĩte. Kwanza twamba tuga atĩ Ngai Mwathani mũtũra muoyo ũrĩa ndũire nowe Ngai wiki. Koguo Ngai nĩ arageria gũtitithĩria tũtige gũkorwo tũkĩũra, gũkorwo tũkĩhoya Ngai ingĩ tũkamũtiga na nĩwe Ngai wiki. Hau hatikoragwo hena kĩũria. Ona Madam Marilyn Mũgĩkũyũ atũire ehĩtaga atĩa? Ngai ũmwe. Rĩrĩa auga Ngai ũmwe uria arauga ri aiguo tondo niehita nake Mwafrika Githwaĩri gitu tugaga atia Mungu mmoja. Riria mundu auga Mungu mmoja akauga atiriri hegitio unjigwetu tondo nindehita reke Ngai atigwa kikatia akenjirithia. Koguo Ngai ni umwe na tutire twakorwo na Ngai ere kana ana kana atano kana aigana, na tutire twakorwo Ngai turona na maitho. Ithuĩ tũĩ Ngai uria watumbire na gutire Ngai ungi. Basi 3 nginya 5 cia hau twathoma ri yugite atiriri thiine wake Isiraeli. Sentence ya muico kauga atiriri omwe ari guthie na mbere akiitaga wa Ngai, na omwe aguthio na mbere akiitaga mwana wa Jakubu, na ori onge agukorwo akiyandika guoko-ini akiugaga atiriri nie na niere ndi Muisiraeli. Uguo niguo Biblia yake Isiraeli irauga, makimenya ati ni kuri andu magathie na mbere kwĩtĩkia atĩ nĩ a Isiraeli. Na ithuĩ haha rĩ rĩrĩa tũraninire mahoya nĩ tũroretie Ngai atuonie kana bũrũri ũyũ nĩ wa Isiraeli na nginya ithuĩ kana tũrĩ a Isiraeli. Na Madam Marilyn Ngai araugire atĩa? Ngai araugire tũrĩ a Isiraeli. Ũrĩ ihoya rĩrĩa twahoete noguo Ngai acokirie. Nĩguo augire tũrĩ a Isiraeli. Na bũrũri ũyũ tũrĩ nĩ bũrũri wa Isiraeli. Na arauria mbura bũrũri mũgima mĩhaka yothe aronania bũrũri ũcio nĩ ũrĩkũ. Nĩguo anandu
andu othe ri sentence ya muisho ya 8 ri Ngai auga atia tacokera verse ya 8 tigai gwetigira kana kumaka nimoyate kuma otene kinya riu njugaga maundu maria magekika inyue muri aira akwa niguo ithue turi aira ake Angai githe tiguo rorere rugimane ruratwikire aira Angai ati Ngai ni araririe atia kuga ati ithue turi Aisiraeli kiu ni kendo kiri bata muno riu muthikiriria ni ngwenda riu uri we muira wa Ngai ngutue owe utwike ambassador wa Ngai ni ngwenda anake aitu othe na iretu mbeu njithe yothe ikorwo na hashtag thiine wa Facebook yao iria riu Madam Marilyn niwe ura launch thaici riu muthikiriria especially we mbeu njithe tondu ni ithuĩ twi Facebook ni ithuĩ tungihota gutwika ambassadors a Ngai na no kwambiriria tu hashtag ta Facebook page yakwa Marilyn Wanjiru ni nyambiriria hashtag I am God's ambassador na riu ugacoka ngoria did you know taru ni njurite did you know that Kenya ni bururi umwe wa mabũrũri ma Isiraeli na undu ucio ni undu umwe Ngai aratu proveire hindi imwe twari na mahoya na Madam Ruth ni atwirite ati ni ahoya Ngai ati ihinda-ini ria thiguku Ngai ndakareke mbura yure nginya thiguku ya ithunu ithire noguo niguo Ngai ekire to nie ndari muira ni ndonire wanengera undu ucio karatathi wandikite uguo mbere na muthenya uria kunengerire tariki 12 handu twari radio station inege na ngesaini na hendio kwari tariki 12 na turio mahoya hindi yo turio gatagati wa mahoya niguo na karatathi kau ni utoragia karatathi kau ndina kona ndikaigite wega na galaminate niguo koguo ni uragekira ona ko Facebook na kone ngugekira Facebook nigetha mundu wothe ukwenda kwiyonera ri one titikarugano kaheanitwo ni undu wekikire niguo na ningukuhe address nawe utumire Kamau uria udilaga na website itu umutumire nigetha nako gakorwo website ine ya www.yamombi.com na karatathi kau no amenya riari ihoya wahoete Madam Ruth no kera Ngai ati angikorwo Kenya ni bururi umwe wa mabũrũri ma Isiraeli ri agatuhe mbura thutha wa thiguku ya ithunu tondu wanjiraga thiguku ya ithunu gutiuraga tondu Ngai ni aramenya tu ithunu-ini na kwaurire mweri 17 niguo thutha wa thiguku ya ithunu niguo kwaurire na koguo ri igikorwo ye wira uria Ngai augaga na uria ihoya riari ati uyu niguo bururi wa Isiraeli na Ngai acokirie twiroreire tukionaga na nindakwiraga gatagati-ini wa wiki hindi mbura yokite kionania ni kura kurenda kura ugioka mukonga mbura Ngai agituonia ni kungiaura no muhaka nyambe ndi muprovere uria ndiraugaga ni mati bururi wanyu ni bururi wa Isiraeli ti mbura etangiaura ni ngiaura no ni ngwendaga kumucokeria ihoya rianyu ona mutumia ungi augire atiriri mbura yokaga nginya ikanunga ati o muthenya mbura yokaga ikanunga ukaigwa niyo ni mbura inungite nginya tiri ukanungora kununga mbura igikuhiriria kura igacoka igathie niguo koguo ri kuona ati Ngai ni ekire uguo ri ithuĩ ni ithweira nie muira na mundu ungi ni muira na uria kwena Facebook page yakwa riu nie no njurie mbeu njithi twambiririe hashtag iyo I am God's ambassador na mundu agakiuga did you know ni ugakorwo nawe ri hari uroria did you know muthikiriria niho gukorwo gicambaza undu uria mwega wa Ngai uwi riu tuthie na mbere kuraha wega wa Ngai okorwo tari program ino kuri kaundu wa menya no ugi atiriri did you know in Isaiah chapter 44 verse 1 to 8 ni tugathie na mbere gwitikia Ngai ni umwe na twiyandikage moko-ini uguo riu ri nigetha riri muthikiriria ndirenda thiini wa thi yothe ikorwo ikirumirira mbeu njithe cia Kenya thiini wa Facebook Twitter ciothe let the whole world follow Kenyans youth tondu youth cia Kenya nicio cigukiria thi yothe koguo ni kirathimo kinene muno kimbere yaku muthikiriria hashtag iria Marilyn launch wa meta atia ndameta I am God's ambassador ugacoka koria did you know niguo nigetha we wona wauga ugagikorwo we ambassador wa Ngai na nginya haria hothe ono korwo ni athuri na atumia haria hothe uri korwo ambassador wa Ngai geria gusambaza wega uria uwi wa Ngai kuri andu acio angi ndukae kuga ati gaka ni kaundu gaku tu umerie ukire uguo tiguo Ngai atumikagirwo ririkana ithue turi ndungata ciake na niguo auga atiriri ndungata yakwa Jakubu riu koguo ri ninge ni kuri na
kĩnyama kĩngĩ kĩa riũa kĩonekete. Merilini nĩwonete riũa ũrĩa rĩreka? By the way, hey, ndakũragia nĩkĩ riũa madam? Thaa ithatũ riũa rĩrarũgama harĩa thaa ithano cikoragwo. Nginya mũndũ akamba kũrigwo nĩ thaa ithatũ kana ndĩ thaa ithano. Nĩguo. Nĩnyonete riũa rĩu rĩroka na arabu rĩtiroka rĩrĩ hiũ. Rĩrĩ hiũ. Ona no ũhote ũkĩrora no ũhote kũrora ndagĩka cigana ũno. No ũrĩrore ĩni. Mũthikĩrĩria Ngai ũrĩa mũtũra muoyo augĩte atĩrĩrĩ, atheru ake ndakarekaga marĩ thĩna, athĩte riũa rĩkĩratha rĩkoragwo na gĩtĩo, amu bũrũri ũyũ wĩna atheru ake na nĩguo riũa rĩkĩte. Ithuĩ tũrahoya mũthamaki wa igũrũ na thĩ ũrĩa wĩtigĩrĩtwo nĩ riũa na njata, na ũrĩa mbura yerwo yure-rĩ ĩkaura, yerwo ĩrũgame ĩkarũgama. Tamenya ũcio nĩwe Ngai wa Gĩkũyũ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrathiĩ kũraha kũrĩa Kĩrĩnyaga tarĩki 27 December, nĩgetha tũcokie mwĩhĩtwa witũ nake. Na Kĩrĩnyaga ti Kĩrĩnyaga ũrĩa twĩciragia. Kĩrĩnyaga nĩkĩo kĩrĩma gĩa Sinai, kĩrĩa kĩrĩma kĩrĩa kĩaheanirwo wathani o ũcio, na tũgĩcoka tũgĩkua wathani ũcio ĩrĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩa itheru, tũgĩcokeria Ngai Kĩrĩnyaga aige hau, tondũ andũ thĩ yothe nĩ marega kũigua watho ũcio. Na rĩrĩa watho ũcio ũrĩ Kĩrĩnyaga ũkamenya nĩ woira ũrĩ hau wĩ wa Ngai, amu andũ nĩ maregire kũigua watho ũcio. Rekei tũthiĩ twĩrũhie watho ũcio na Ngai nĩgetha tũtũre muoyo na tũkorwo na irathimo, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no ũguo tu. Na rĩu mũthikĩrĩria, Ngai nĩauga nĩwe Ngai wiki-rĩ, no nyende tũmenye Ngai ũcio etagwo atĩa. Twanaria haha rĩngĩ, no nĩ tondũ twaria-rĩ tũgacoka mĩario-inĩ itũ ya tũgĩthathaia Ngai-rĩ, mũndũ akariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩkũ. Na hau nĩho mahĩtia marĩa tũreka. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ngai mũthamaki wa igũrũ na thĩ nĩwe Ngai ũrĩa tũrahoya, no kanua rĩrĩa twathiĩ gũthathaia Ngai, ũngĩgĩthathaia Ngai ũngĩ kana ũgwĩte rĩtwa rĩa mũraika kana rĩa mũndũ ona ũrĩkũ watũmirwo, ona niĩ ona ũrĩa ũngĩ nĩ wahĩtia. Tondũ kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo gĩthathaia nĩ Ngai ũcio waragia kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ arĩ rĩtwa. Koguo rĩa mbere ũkamba gwĩkĩra rĩtwa rĩu mahoya-inĩ maku, Ngai mũtũra muoyo, o ta ũrĩa rĩu tũgũthoma ha kĩrĩkanĩro, tũgũthoma thĩinĩ wa Exodus 3 verse 11 to 15, tũigue rĩtwa rĩake rĩrĩa ũrĩgwetaga mbere rĩrĩa ũrathathaia Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa mothe marũmĩrĩire-rĩ magakĩnyitithanio na rĩtwa rĩu, makarora marorete nginya Kĩrĩnyaga harĩa gacombĩrĩ-inĩ, magacoka magathiĩ igũrũ. Kĩrĩnyaga nĩko gatirica karĩa gakoragwo kahingũrĩtwo gagũikũrũkia irathimo ciothe na mahoya mothe mambatagĩra hau ma thĩ yothe, tondũ nĩho kĩrĩkanĩro kĩrĩ. Na nĩho Ngai augire, nĩkĩo Ngai erĩte Musa, thiĩ ũgĩre andũ kuma Egypt, kũndũ kũraihu mũno, moke na magũrũ, moke mathathaiyĩre haha. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na Ngai nĩ kũma-commission endaga kũma-commission, matige gũkorwo marĩ kamwe kamwe ũguo mahana, moke rĩu amanyitithanie matuĩke bũrũri ũmwe wĩtagwo wa Isiraeli. Ũguo nĩguo Ngai endaga, na ndangĩekire ũguo kũndũ kũngĩ kũringana na mĩtugo na oda ya Ngai. Onire nĩ Kĩrĩnyaga na nĩguo gwathire. Na Ngai-rĩ nĩathire nginya Misiri nao, agĩtũma nginya mũraika, onake agathiĩ kuo nĩgetha matume thabarĩ moke Kĩrĩnyaga, onake Ngai agakorwo nĩ athĩnĩka gũthiĩ kũmagĩra. Ta imagine basi nĩ gũkiuga Kĩrĩnyaga nĩ kuo mũico. Nĩ tondũ ona Ngai nĩ araruta wĩra mũnene mũno kũgĩra andũ Misiri, magoka nginya maheage irio njĩra-inĩ nĩgetha macoke moke hau mamũthathaie. Ũguo nĩ kuga harĩ ũrĩa Ngai ahana na nĩ kũrĩ ũrĩa oda ya Ngai ihana. Koguo mũthikĩrĩria reke rĩu tũgĩthomerwo, tũgũthoma thama ithatũ kwambĩrĩria 11 nginya 15. No Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, niĩ ndĩkĩrĩ ũ atĩ nĩguo thiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri nĩguo ngatongorie andũ a Isiraeli ndĩmarute kuo? Nake Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩngũkorwo hamwe nawe, na rũrũ nĩruo rũri rwa kuonania atĩ nĩ niĩ ndagũtũma. Waruta andũ kuma Misiri nĩ mũgathathaĩria kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. No Musa agĩcokeria Ngai atĩrĩ, ndathiĩ kũrĩ andũ a Isiraeli ndĩmere atĩ Ngai wa maithe manyu nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ,
nao manjũria atĩrĩ, rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkũ? Ngamera atĩa? Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ ũrĩa we. Ũũ nĩguo ũkamera, ũrĩa wĩtagwo nĩ niĩ nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ. Ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli atĩ, Mwathani Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Abrahamu, Isaka na Jakubu, nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa kinya tene, na ũguo nĩguo njiarwa ciothe irĩnjĩtaga. Nĩguo no kĩrĩa ngwenda mũno tũtithithĩrie nĩ atĩrĩrĩ, kuoguo rĩrĩa kĩrĩkanĩro gĩothe Bibilia ũnyitĩte na moko-rĩ, waigua handũ akiuga nake Ngai akiuga ũna, akĩra Musa ũũ, ũkamenya nĩ Ngai ũrĩa wauga etagwo atĩrĩrĩ, etagwo atĩa? Ngai ũcio auga etagwo atĩa? Nĩ niĩ ũrĩa we. Nĩ niĩ ũrĩa we no ũndũ ũmwe na kuga nĩ niĩ ndũraga o ta ũrĩa ndũraga, nĩ niĩ ndũire. Nake Mũgĩkũyũ akiuga Ngai mũtũũra. Koguo-rĩ, Ngai ũyũ nĩ ũrĩa wĩtagwo Ngai mũtũũra muoyo, etagwo Ngai ndũire, na rĩu ũcoke ũmwĩtĩkĩre nĩ Ngai witũ, Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Abrahamu, Isaac na Jakubu. Ũguo nĩguo augire etagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Koguo gũtirĩ Ngai ũngĩ. Na nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrehete confusion nene mũno. Nĩ ũndũ rĩrĩ, rĩrĩa haha ũrerwo nake gĩtarĩu gĩthũngũ kĩrauga Lord. Rĩtwa rĩrĩ Ngai ndũire-rĩ, Ngai wa Abrahamu, Isaac na Jakubu-rĩ, nĩ rĩhetwo rĩtwa rĩmwe. Rĩtwa rĩmwe atĩ nĩgetha anyihie. Ta rĩu kĩrĩkanĩro gĩaku-rĩ, nĩ kiugĩte rĩu rĩrĩa marauga Mwathani-rĩ, atĩ nĩ ũcio marauga. Ta rora hau thĩ nĩ ũkuona nĩ igeretie gũthathaũra tauga. Ta thoma Marilyn. Hau thĩ-rĩ, nĩ mageretie gũthathaũra atĩrĩrĩ, tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ iraihu-rĩ, nĩ tũgeretie kũrĩhe o rĩtwa rĩmwe, nĩgetha nĩ ũndũ wa maandĩko. No ithuĩ tũkĩhoya tiguo twagĩrĩirwo. Kuoguo ta tũthomere. Nĩ niĩ ũrĩa we. Rĩu ũrathoma hau thĩ. Ndĩrahoya ha page ĩrĩkũ? Ha page 64. Ibuku rĩrĩ nĩ ibuku rĩa ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ good news ya Gĩkũyũ. Haya, hau thĩ mageretie gũthathaũra. Matarĩirie nĩ niĩ ũrĩa we. Yani marageria gũthathaũra verse 14 na 15 ya chapter 3. Chapter 3. Thama ithatũ, rĩu nĩo marathathaũra kuma 14. Nĩ niĩ ũrĩa we, kana ngũkorwo ndĩ ũrĩa ngakorwo. Ciugo ici cia Kĩhibirania nĩ yawe. Maandĩko-inĩ mangĩ matheru rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩrugũrwo Jehova. Maandĩko-inĩ maya rĩrugũrĩtwo Mwathani, na ndemwa nene ta ũrĩa rĩrugũrĩtwo maandĩko-inĩ matheru na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Nĩguo. Mũthikĩrĩria kwanza nyambe ngwĩre rĩtwa rĩu rĩa Kĩisiraeli ti rĩtwa rĩgwetagwo nĩ andũ o ũguo. Rĩgwetagwo nĩ andũ metheretie nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩa itheru mũno rĩa Ngai. Ona ithuĩ nĩ kũrĩ rĩtwa rĩrĩa ta rĩu mũthuri Reverend Eriga gũtwĩra tũtingĩta Ngai gĩthuri, ithuĩ tũrĩ ciana. No nĩ athuri mamwĩtaga ũguo metheretie. Ona rĩtwa Mũrungu nĩ rĩtwa rĩa gĩtĩo mũno. Korwo no tugire ũguo tu twĩ mahoya-inĩ. Na kuoguo ona ithuĩ Ngai atuohere mũno angĩkorwo harĩ handũ twahĩtia, no nĩ tondũ nĩ kũbundithania. Rĩu ndũngĩkĩoya rĩtwa rĩu rĩa Kĩisiraeli wanjĩrĩrie kũrĩina nyĩmbo rĩa ndaci na kwaneka ũguo bũrũri ũyũ. Nyĩmbo tũraina ndaci irabu-inĩ ĩgakorwo ningĩ nĩruo rwĩmbo rũrũ twirwo. Kuoguo-rĩ, no mũhaka twĩkĩre mĩhaka haraha citũ na maũndũ ma ũngai. No rĩu tũcoke harĩ ndeto ĩno-rĩ, gwatuĩka Mwathani na ndemwa nene nĩyo ĩrarũgamĩrĩra rĩtwa rĩrĩa tugire atĩrĩrĩ, Ngai ndũire, Ngai witũ, Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Abrahamu, Isaac na Jacob. Rĩtwa rĩu nĩrĩo marageria kũrĩrũgamĩrĩra na rĩtwa rĩmwe makauga Mwathani. No ithuĩ tũkĩhoya-rĩ tũtingĩmwĩta ũũ. Tũtingĩmwĩta Mwathani tondũ ibuku nĩ kũnyihia rĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa mĩandĩko. Ithuĩ twagĩrĩirwo kũmwĩta ũrĩa augĩte etwo. Nĩguo rĩu-rĩ, confusion nene mũno ĩrĩa ĩrĩho thĩinĩ wa thĩ-rĩ, nĩ tondũ ithuĩ Afrika twareherwo nĩ mwandĩko ũyũ nĩ mũthũngũ-rĩ, agĩkiuga rĩtwa rĩrĩ rĩnene ũũ rĩrĩa itheru rĩa Ngai arĩrĩta Mwathani na ndemwa nene. Na twathiĩ thĩinĩ wa New Testament, nake arĩ andũ arĩa matũmirwo nĩ Ngai ta Jesu agetwo Mwathani no na ndemwa nini. Nĩwona? Rĩu-rĩ, mũndũ umĩte cukuru kana mũirĩtu mũnini kana mũndũ mbeũ njĩthĩ akaga
kumenya tofauti ya mwathani eno ere na ndemwa nene na mwathani eno na ndemwa nini. Tondo nie njowe atiriri merilini ritwa riaku riri ndemwa nene kana riri ne nini no merilini omwe. Ndiu haha ni hori wandu macokire makitukania riria Ngai auga nie ndombire iguru na thi na macoka moka makora ninge mwathani uria watumitwo ni Ngai ucio aretwo mwathani ri magakiuga uyu nowe uria aca tondo Jesu ni ahoire Ngai na akauga atiriri nie ndumitwo ni Ngai. Nuona koguo ni kuri mwathani wa ndemwa nene na ni kuri uyu ungi mangiake muheire ritwa ringi kana mamwitage o Jesu nigetha andu matige go confuse. No waelewa ugo merilini eni kiu nikio gitumite Africa ngima tukoro turi mathina ine bio tondo twage confuse ro hau tukahiteria Ngai tutakumenya na gutikire faida tuonaga riria tuhititie na gutiri ona kindu tuhetwo nigetha tuhitie niguo ukaguthiorwo hakiri ugeka mahitia ugekora thina ine munene. Koguo muthikiriria iyo ni kindu kimwe ungigithie thiine wa githungu o kiugo o kiu ningo monengera thiine wa nie Biblia yakwa iria thomaga huthagira Good News Bible iria niyo onehanaine na iria cire cukuru. Huthagira eno niki nigetha riria ndiri na andu hihi ndirathomithia Good News ni Biblia cihuthikite muno cukuru ni ugukora niyo menayo. No hari Biblia ndironire njega muno na ningugura na ningukugurira Marilyn etagwo New International Version. Iyo niyo ndirona riwe hanaine na Biblia yake Israeli ni hanaine muno na koguo iyo ni Biblia kuria thuri na atumia aria marenda kwigurira Biblia yugeta kuringana na uria ndirona nie ni ndirona yo ni kuhereirio ona translation ine ni kuhereire nditete maundu muno. Koguo ri tareke athomere uhoro wa ikigeria kufafanua Exodus chapter 3 verse 14 to 15 retwa riri itheru ria Ngai ri uria nayo haha Biblia eno yakwa ya githungu ihuthirite ritwa Lord handu ha ritwa riri itheru tondo ni iraihu. Irauga utaurini wayo haha the page 61 I am whom I am. I am or I will be who I will be. I will be I am sounds like the Hebrew name Yahweh, traditionally transliterated as Jehovah. This name is represented in this translation by the Lord in capital letters, following a usage which is widespread in English versions. Okay. Koguo neno ri riria Ngai mutora muoyo we mwene ri niwe uretwo Lord capital. No riria itari capital ri igakorwo ni Lord uri ungi na o Lord iyo ri to Jesu tu anetwo Lord iyo nini ona ungithie ici igotine ugaga yes my Lord. Nuona ona wakiriri umwitaga yes my lord. Tondo riria wathie igotine ri urauga my lords. Nuona koguo ni ari othe athomathomeire cira ku nio ureto uguo na ithwe ni tukiri nginya Lord Dalame ya guku family yake ni kuri Lord Carrington ni kuri ma Lord kuria Britain maihurite kuo. Koguo Lord ici nini ri cire na tondemwa tunini ri ni nyinge muno thiine wa thi. Ni Lord yo ya Eli ya mbere niwe koragwo nene tu tongi tunini riu thino rio ri hori ni gwita Ngai Lord capital nayo binadamu ainge nginya Chief Justice ni my Lord onake. Ririo gathie mbere yake tafadhali wikire ciugo ici kanwa-ini tondo ni agukuoha. Koguo ri muthikiriria kiu nikio mahetia maria twekire thiine wa Biblia tondo riu tweka uguo ri mundu munini ri aroya andu acio ta Ngai. Ondo ucio ukanyihia riri wa Ngai thiine wake na muonere wake wa Ngai ri ukanyiha na nikio uraigwa ni mathiete nginya kuhoya ngoma agakioya nginya Jesu ta Ngai. Na Jesu ni gutumwa atumirwo augiri atumetwo ni Ngai na riria athiaga oririo atiriri Jesu Rabi tuonie uria turihoyaga Ngai wona wathie akiuga atiriri baba witu uri iguru matuini ritwa riaku riamurwo uthamaki waku na uke. Uguo niguo Jesu augire Ngai ahoyagwo no nake Ngai ri ni augite ritwa riake kiugo na nikio kiri bata muno uria
gute ona Gabrieli angioka auge no mhaka yambatane noria Ngai augite haha kuoguo ri kiu nikio kiri bata muno muthikiriria niona ingegia na confusion yothe njokaga kuri mabuku maya matano ma Musa tondu ni Ngai arauga direct we mwenyewe kuoguo ri riria Ngai augite ritwa riake huthira riria riake itheru riria riandikitwo kirikaniro-ini we mahoya-ini no tiga kuhuthira shortcut iria riu twiritwo ta Lord nie ndihota gwita Ngai Lord tondu ni ndiona muthuri murata wa rurire mutongoria wa rurire wetagwo Lord Morris na muthuri ucio etagwo Lord Morris na ndatuire ndimwitaga Lord Morris riu ndingihota gwita Lord Daramea na njite kuria igoti-ini my lords njoke nyume hau njuge my lord I pray to you asha ni nguigwa ta ndeka mahitia riu nie njugaga God Almighty nie njugaga Ngai mutura muoyo na monongeragia kuhoya na Gikuyu nigetha ngakorwo ni ndiracamirwo vioni ucio to ndire ndeta kiugo icio mundu ungi ni wakeigwa ni ngwenda kwaririria o haha hanini haria mauga I am who I am I will be na ritwa riri ni ta riria rikoragwo itheru riake Israeli muthikiriria ndukae gukorwo na huthira ria gwita ritwa riri itheru riri riake Israeli kanwa-ini gaku tondu ritagwo ni andu aria metheretie ugetheria no gakorwo uri mahoya-ini maria manene uguo niguo guturite na Muisiraeli ungigathi kumugwetara ritwa riri ona ndagagutamuka tondu niona atiriri ndakwenda kwandikirwo andu aria moyaga ritwa riake ihuthu kuoguo ri watho uria waugire ati ndukanae kuoya ritwa riakwa uhuthu ri ni riri ni urona ritwa riria nyitete riri riake Israeli nirio riu riohetwo ni watho namba 3 nikio onandikia Biblia ri mararemwo kuriandika tondu mwana no kiagatarwo karatathi nyina atakuonae aria mandikire na nyina Ngai augite ndakamohera kuoguo hari mwehia wothe uria twaneka hari uria Ngai augite ndakohera ni uhoro wa ritwa riake nikio ritwa riake andu othe matinda makieherera ni gwitigira riu ri makauga atiriri ritwa riri na Ngai riu anjohere tondu wa kurigweta na ndarigweta nigetha uture uwi we ndukanakorwo ugithaka nario ritwa riri riandikitwo Yahweh na ritwa riri nirio traditionally transliteration ni kuga atiriri kugeria kugarura ritwa tari gukorwo witagwo Marilyn turite Meli kana turite Me kana tumete Li nuona kugeria kugarura ona tari ure nuonaga James ni transliterated to Jimmy nuona Samuel ni transliterated rigatuika Sami no ndwe Sami tio yani transliterated ire ekagwo ni andu mariri karimwe no korwo athuri kana atumia kana andu muiganaine riu ritwa riri itheru riria riohirwo ni watho amri 10 namba 3 ri nirio ria transliteratirwo rigitwo Jehova no riri kuoya ritwa ria Ngai uga transliterate tori ati Samuel ukaritua Sami riu uguo ninge ni weko na mahitia makiria ngiciriria nie riu kau ni kwiyuhororia muthikiriria wakwa tondu wendo rirutha go transliterate ritwa ria Ngai wagirirwo kumuhoya na ritwa ria unduire kuringana na kanwa gaku tondu riu Muisiraeli ri ni ariritwa Adonai nirio ahuthagira na ni ariritwa Hashem nuona nirio ahuthagira no maya mangi ahuthagira macio meri no auge Adonai Hashem yani riu ni Ngai Murungu nuona icio nicio ahuthagira nake mo mathai ni ari Ngai na ni ari Nai no auge Ngai enai nuona andu ni maritwa macio na nimo mahuthagira riri riria itheru muno ria mwaki ni meheragira nginya riria thuri magetheria mathie mamwite na ritwa riu tondu riri ni ta kumutengura na ithue turi ciana ciake riu ri nikio riu Jehova ni urona thiini wa Biblia nyingi makigeria kweherera na ni tuguthoma commentary ina comments aingi muno riu ri magakiuga ritwa riri itheru ria Ngai riria andikite na sentence ndaihu riria Ngai augire niwe Ngai nduire Ngai wito Ngai wa maithe maito Ngai wa Abraham Isaac na Jacob ri thiini wa good news iria huthikaga cukuru riu niyo ikoragwo na
capital Lord, L-O-R-D ciothe nĩ capital, nigetha wona hau ĩrĩ capital ciothe ũkamenya nĩ Ngai ũrĩa waragia na Musa. No ũngĩkona ĩrĩ ti capital ũkamenya nĩ Lord ũngĩ no ti ũcio. Kuoguo rĩ, na haha confusion ĩno mũthũngũ arehire twambĩrĩrie kũhona. Merilini nĩ wateithĩka? Nĩ ndateithĩka. Kuoguo rĩ, no rĩu rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ athuri aitũ nginya makanitha nĩ maraigua, tũkageria kũgĩa na translation cia Biblia wega, okorwo nĩ makiuga tũgĩte Ngai capital Lord nĩ wega, nacio Lord ici ingĩ rĩ citige kũhũthĩka. Kana okorwo Lord ici nĩ cikũhũthĩka rĩ, tũkĩmenye ũrĩa tũrĩtaga Ngai, na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩ ona kabarĩrĩ rĩa mwĩta Mwathani. Tondũ gũtirĩ andũ angĩ metagwo Mwathani. Mũthikĩrĩria rĩu ndĩranengera Marilyn Biblia ĩtagwo Good News Study Bible. No Good News ta ciana ĩno ya ciana citũ cia cukuru, no ĩgakorwo nĩ ĩrĩ na commentary, nĩ ĩrĩ na maprofesa maingĩ marĩa machangĩire kuga maoni mao. Na rĩu mũthikĩrĩria Marilyn athome maprofesa marĩa makomentete thĩinĩ wa Biblia ĩno, na Biblia ĩno ndagũrire thĩinĩ wa Kenya Bible Society. Please reke tũthomere contributors kana andũ arĩa machangĩire maũndũ marĩa magũfafanua Biblia rĩ, ta mathome. Aya nĩo contributors a kĩrĩkanĩro gĩkĩ, na nĩo the general editor nĩ Reverend Professor Paul Ellingworth, honorary professor in the Department of Divinity, University of Aberdeen and United Bible Society's translation consultant. Nake Old Testament consultant Professor Ronald E. Clements, formerly Samuel Davidson Professor of Old Testament, King's College, University of London. New Testament consultant Professor I. Howard Marshall, Professor of New Testament, University of Aberdeen. Main writers the Reverend Dr. Robert G. Bracher, translator of the Good News Bible New Testament and former United Bible Society's translation consultant. The Reverend Dr. W. Gerald Kendrick, United Bible Society's translation consultant, Americas region. The Reverend Dr. Roger L. Omanson, United Bible Society's interregional translation consultant. Additional writers the Reverend Professor Paul Ellingworth, Sarah Lind, United Bible Society's translation researcher, Madison, Wisconsin. Dr. Ray Pritz, United Bible Society's study notes editor. Acio the ni commenters a kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ? Good News Study Bible. Na Bible ĩno yathondekagwo nĩ ũndũ wa andũ wa university na andũ arĩa hihi mareka masters thĩinĩ wa theology. Na rĩu rĩ nĩ wahingũra thĩinĩ wa Exodus 3 verse 14 to 15 na nĩ marĩ na commentary makĩgeria gũcomment hau. Okay, commentary ya Exodus 3:14. I am whom I am. I am, or I will be who I will be. I will be. I am sounds like the Hebrew name Yahweh, traditionally but wrongly represented as Jehovah. Tadoma rengi. Traditionally but wrongly represented as Jehovah. Okay, traditionally but wrongly represented as Jehovah. Koguo rĩ andũ acio othe marauga atĩrĩrĩ atĩ rĩtwa rĩu rĩ nguma tene rĩ nĩ rĩkoretwo rĩkĩhũthĩka rĩgakorwo rĩ transliteratetwo rĩgeretio gũcenjio rĩgetwo Jehova no makauga ĩyo nĩ mahĩtia na nĩo mandĩkĩte kĩrĩkanĩro makauga nĩ mahĩtia. Mũthikĩrĩria acio nĩo maugĩte na no nyende rĩngĩ ũthome rĩu rĩngĩ anjĩrĩrio rĩngĩ. Nĩ translation ya Thama 3:14. I am whom I am. I am, or I will be who I will be. I will be. I am sounds like the Hebrew name Yahweh traditionally, but wrongly represented as Jehovah. This name appears in the Good News Bible translation as the Lord in capital letters, following a practice widespread in English language versions. Nĩ marauga atĩrĩ thĩinĩ wa traditional ũndũire-inĩ wa athũngũ-rĩ nĩ mamenyerire gwĩta Ngai Lord. Nĩkĩo rĩu haha maramwĩta capital Lord. No twathiĩ thĩinĩ wa New Testament rĩ magagĩta area o ũrĩa rĩtwa rĩa mũndũ rĩanjagĩrĩria na capital L arafu ROD cigakorwo nĩ nini. Rĩu ũngĩkona marĩtwa macio geria gũtafautisha andũ acio nĩ tafauti ũrĩa nĩ Ngai ti mũndũ ũrĩa capital no ũrĩa wĩna tũretwa tũnini rĩ ũcio nĩwe mũtũmwo wa Ngai. O ta ũrĩa Ngai anatũma aingĩ na no agũtũma angĩ Ngai nĩ agũtũma angĩ tondũ nĩ augĩte nĩ agatũma ũmwe mũico biũ ũrĩa ũkanyitithia
kũnyitithania thĩ yothe nigetha ĩmũmenye na nĩguo gũgũthiĩ na ũma Ngai nĩagũtũma ona athuri aya ũrona Agĩkũyũ athuri manyitĩrĩire rũrĩrĩ no atũmwo a Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ werehire na mũthuri ũcio kũrĩ wĩra Ngai rĩngĩ arenda arute na nginya arĩrĩgia na nĩ athuri me kũndũ na kũndũ ona nĩ kũrĩ atumia atũmwo a Ngai ũkona mũtumia ũcio nĩaingĩrire kũu mũciĩ ũcio akĩgacĩria mũciĩ ũcio biũ nginya ona mũthuri augaga we nĩ gũtũmwo watũmirwo we tondũ niĩ nĩ gũthira ndathiraga nako nĩ kũrĩ kana gakoragwo tarĩ gũtũmwo mũtũmwo wa Ngai gagakorwo nĩ tako karehaga thayũ mũciĩ ũcio rĩrĩa mafurugana biũ ũkona kana kau nĩ karamacokanĩre nĩ o mũndũ arĩ wĩra ũrĩa atũmirwo nĩ Ngai gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ wokire moko matheri nĩkĩo andũ maugaga atĩrĩrĩ rutithia taranda yaku wĩra kwoguo rĩ mũthikĩrĩria ũmenye atĩ o mũndũ nĩ gũtũmwo atũmirwo nĩgetha nine wĩra wake gũkũ thĩ Elija nĩ atũmirwo akĩnina wĩra wake na andũ arĩa othe tũkoragwo tũkĩraha na tũkĩona nĩ andũ a bata nĩ gũtũmwo matũmirwo mũndũ akĩnina wĩra wake agĩthiĩ ona arĩa angĩ othe nginya Musa rĩ nĩkĩo Musa ndatũraga muoyo atũmĩtwo gũkũ thĩ nĩgetha oka nĩ akarutĩra Ngai wĩra na nina wĩra ũcio agĩka atĩ agĩthiĩ na noguo Joshua na noguo Isaiah na thank you mũthikĩrĩria tũkonana rĩngĩ Ngai witũ akũrathime.